Mwathani agotwo kanitha. Karibu sana muthenya wa umuthi. Turatongorio ni kithomo gia Christian education na tuguthie na rwimbo rwa ngatho ici twa guthuma. Praise team. Deuteronomy gucokereria Maathani 32 mwari wa mugwanja. Taririkanai matuko maria mathirire tene. Wecirie uhoro wa miaka iria yaturitwo ni njiaro nyingi cia tene. Ta hoya thoguo horo nake ni egukuonia ona athuri anyu nao ni megukwira. Cio nicio ciugo cia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sifa. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Geithio cio ngĩmwĩre nĩ hĩndĩ ya kĩgoco. Amen. Amen. Kei twambĩrĩria kũhũrĩra Jesũ rũĩ. Ngatho Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Wewe
Nitukwenda gukwambararia Ngai, nitukwenda gugukumia, nitukwenda gukunenehia. Nĩ tondũ ti-itherũ Jehova gũtirĩ na gũtikagĩa hinya ta ũcio waku Ngai. Twainamĩrĩra mbere ya gĩtĩ kĩu kĩiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti Mwathani, tũgĩgũthathaiya, tũgĩgũkumia Mũrungu mwega. Amũkĩra ũgooci wothe, amũkĩra kwambarario, amũkĩra kũnenehio, nĩ tondũ nĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Jehova, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ tondũ gũtikĩrĩ na Ngai ũngĩ tawe Jehova. Mahinda-inĩ maya ma mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ Baba, nĩ tũkwenda kũgwa mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Mũrungu mwega, tũkĩenda kumbũra mehia maitũ, waganu witũ mbere-inĩ ciaku Baba, nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ Mũrungu mwega, harĩa hothe harĩ na gĩko we Jehova ndũrĩ watungata, ndũrĩ waria Mwathani, na nĩkĩo nĩ tũnyoteire ũtheru ona ũthingu kumana kũrĩ we Baba. Kĩharũrũke na njĩra nene Ngai, ũtuĩke wa gũthambia ona kwamũra ũmwe witũ Ngai, na nĩgetha mahinda-inĩ maya Jehova tũngĩagĩrĩra mbere ya maitho-inĩ maku Ngai, na nĩgetha igongona tũngĩruta mbere-inĩ ciaku Ngai, nĩ ũkũrĩtĩĩa na nĩ ũkũrĩamũkĩra Jehova. Takĩmenya Mwathani ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa watwendire Baba, ndwanyitirie mũrũ waku wa mũmwe, no nĩ wamũheanire Mũrungu wa mũhuro wa riũa Jehova, nĩgetha gĩkuũ kĩarĩ kĩa ruo Mũrungu mwega, na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩke ciana ciaku Ngai. Na nĩkĩo Jehova nĩ tũkwenda gũthengerera mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku Baba, twĩna ũmĩrĩru Ngai, nĩ tondũ nĩ tũtuĩte ciana ciaku Ngai. Rĩu Mũrungu mwega tũthikĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ tũkĩte kwaranĩria nawe Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega. O ũmwe witũ Mwathani angĩcũthĩrĩria Baba, nĩonete mawĩko maku Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai. Woi Mũrungu mwega, tũkarwara ũgatũhonia Baba. Mũrungu mwega, tũkaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũgatũne Baba. Rĩu tũngĩkiuga ta atĩa twĩ mbere-inĩ ciaku Ngai, tiga tũkũinamĩrĩire tũgũtĩe na tũkwĩre nĩ wega Ngai. Nĩ twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, twakwĩra nĩ wagĩrĩire Baba, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ matigari ma wĩra waku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega. Tũngĩingĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ nĩ tũĩ kwĩna angĩ mekuo, angĩ matiramenya kũrĩa marĩ, mahinyĩrĩirio nĩ maruo ma mĩĩrĩ. Woi Mũrungu mwega, angĩ kũrĩa ona kũnyua Mwathani matingĩhota. Na nĩkĩo Mwathani tondũ ithuĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na gũtirĩ kĩndũ tũkũhete no tho tũiguĩrĩire, nĩ twainamĩrĩra mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku twakwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngatho citũ Mũrungu mwega, amũkĩra gĩtĩo gĩothe na kwambararia tondũ nĩ ũtũtugĩte. We are accounting it is by the grace, dear Father, that is why we are the way we are, dear Redeemer. Mũrungu mwega, nĩ thengio nĩ provision yaku Baba. Nĩ tũraigua kũndũ kũhũtĩtwo maretĩrio irio Ngai, no ithuĩ Mwathani mũndũ aingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩake nĩ arahota kũrĩa ona kũnyua Mwathani. Tikũmenya tũmenyete thiri ya gwetha, no nĩ twĩtire ũcio nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ tũragwĩta Jehovah Jireh, because you have provided unto us, King of all the glory. We worship you and we praise you, dear Father. Acio mahũtĩte kĩmehe gĩa kũrĩa, acio marwarĩte mahonie Jehova, nĩ tondũ we ũndũire waku Ngai nĩ wa gwĩka wega. Mũrungu mwega, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Jehova mwene hinya wothe, thiĩ na mbere na kwĩgocithia gatagatĩ-inĩ gaitũ, gatagatĩ-inĩ gaitũ kũhota gũkorwo no mũtaraigua wega Jehova. Ithuĩ tũgwĩtaga Jehova Rafa, nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, na nĩkĩo nĩ tũkira nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, tũgetĩkia twĩ ngwatanĩro atĩrĩrĩ Mũrungu mwega, ũrĩa mũrũaru nĩ ũramũhonia Baba, ũrĩa wĩna mathĩna matiganĩte nĩ ũramwaũra Ngai witũ. Nĩ tondũ haha tũkĩte nĩho Mwathani Ngai Baba, nĩho mabataro maitũ tũtuĩkaga kũbatũrĩrwo Jehova. Ũrogocwo ũgĩtuĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ mbere na kwambararia na gũkumia na gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ ũrĩa wĩkaga wega Jehova. Mũthamaki kiumia-inĩ gĩkĩ gĩkoretwo gĩ kiumia kĩa mwanya thĩinĩ wa kanitha witũ wa Presbyteria Jehova, because this week has been the week of the Christian education, dear Father. Mũthamaki kuma rĩrĩa gĩmekĩka round zero mũthenya
muthenya wa Sunday muthamaki guthie through up to today Jehovah. We have seen your presence, we have seen you Jehovah God in all the activities of the week dear Father. Na nikeno twagucokeria ngatho even for the theme which is there in the P.C.E.A, my Father of retracing, returning and rekindling. Muthamaki turakwira atiriri Jehova hotogu warire ciana cia Israeli mwathani ukimera maririkane maundu maya muthamaki wa retrace muthamaki wa kuga muthamaki ona wa kurikindo ogwo niguo twakuhoya tweka kanitha wa Thika town oh God muthamaki ni uguteithia omwe witu ukanaga kwaga kuriganirwo muthamaki ni mario twekeire Jehova ni tondu ni maingi baba ni wekete ciana citu wega cigathie mathukuru mwathani no kama hotaniro kama provider Jehova and now they are in midterm dear Father. We worship you because of our children dear Father. Ni wekete athuri aitu wega tugagucokeria ngatho ni wekete atumia aitu wega tugagucokeria ngatho riu mwathani kegocithie thiini wa cikaro citu na nigetha ritwa riaku riambaragio na rikumagio Ngai witu ugika wega thiini wa cikaro citu baba muthamaki weka cikaro citu wega nitwitikitie ni wekete kanitha wega ona ni wekete bururi wega Ngai na nikio nitwakwambararia na twakwira ni wega gicere thiini wa bururi witu na njira nene gicere thiini wa micii itu na njira nene ona thiini wa kanitha waku Ngai nitwanyia maguru-ini maku tukarikana kanitha witu wa Presbyteria mwathani kuma kuria nginya kiama kiria kinene Ngai nginya guku turi muthamaki uritha reke theme of the Christian education dear Father erute wira na njira nene Ngai nigetha kanitha ukorwo na revival ni tondu presence yaku Jehova Ngai ndiri hindi gakoria tutiganeirie mwathani reke theme ino ya kiumia giki Ngai witu ingire thiini wa omwe witu mwathani tukorwo turi ndungata cia mwanya Jehova nitwagucokeria ngatho na njira nene muthamaki tondu ni uguthira mbere na gwika wega mahinda-ini maya nitunyihite mbere-ini ciaku Ngai tukenda kuririkana muheani wa kiugo na kuri we turenda kumwambararia na kuri we tugiguthaitha Jehova reke atwire urenda tuigue muthenya wa umuthi na boteithie maroho maitu Murungu mwega uria tukuigua muthenya wa umuthi Ngai we are going to put it in practice Jehovah God nigetha uthie mbere na guturikiria Ngai witu ni tondu we werire Petro atiriri we ni ureka kanitha iguru ria ihiga mwathani niguo kanitha wa marigererio ni ugakorwo na riri ukira kanitha wa kianjĩrĩria Ngai ithuĩ kanitha wa marigererio mwathani gĩtũthondeke tuhumbe riri waku Ngai na nigetha tũgocithie na tũkumithie rĩtwa rĩaku Ngai thĩinĩ wa mĩrĩre-inĩ itũ Ngai thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ muthamaki tũgocithagia rĩtwa rĩaku baba nĩkĩo nĩtwĩhithĩte na kũrĩ we Ngai na nigetha wĩgocithie na ithuĩ Ngai tũrana na ithuĩ gĩthomo kĩa muthenya wa ũmũthĩ ũkorwo nĩwe kĩanjĩrĩria Mũrungu ũkorwo nĩwe gĩtagatĩ mwathani ona kĩrĩkĩrĩro Jehova wona maũndũ mothe marĩkĩrĩra baba tũtiĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega ti-itherũ Jehova gũtikĩrĩ na Ngai ũngĩ tawe ũgoci wothe nĩ waku mwathani na nĩkĩo nĩtũkwambararetie nĩ tondũ wa gũtwenda nĩtũkwambararetie nĩ tondũ wa gũtũtuga mwathani nĩ thengio nĩ kĩheo kĩa ũhonokanio baba witũ kĩu ũtũrathimĩte nakĩo Jehova kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mwathani nĩtũramenya kwĩna aingĩ morĩire mehia-inĩ no ithuĩ mwathani ũgatũiguĩra tha Jehova Ngai ũgatũthara Ngai witũ ona ũhoro wa mũthiro Jehova gĩthiĩ mbere na kwĩgocithia na ithuĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtwenda ũtwendete Ngai nĩ ũgũtũtuga ũtũtugĩte Jehova na macio marĩ mehia-inĩ Mũrungu mwega hũthĩra njĩra ciaku ũmarĩrie Ngai nĩ tondũ no wĩra wa moko maku Jehova thiĩ na mbere na gwĩka wega mwathani thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maitũ mothe we nĩwe tũhũthaire na tũkerekereria nĩgetha wĩgocithie na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo tũhana twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ ũtũhe mĩthia cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra matũyagi na ndũgatũane magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona ũgooco tene na tene amen. Rĩrĩa theru makainũka
Mwathani agocwo. Mothe twĩna ikundi igĩrĩ iria igũtũinĩra, choir na Christian education.
Arimũ othe nĩ ihinda rĩanyu, ona arĩa maikarĩte kũu ũguo. Okorwo lecturer, teachers, all teachers, karibuni. Tarorai ũcio ũngĩ ũrore kana nĩ mwarimũ ũmwĩre oke. Nĩ inyuĩ twetereire. Ihinda rĩrĩ tũkoera ciana tũtongoretio nĩ Elder Jane. Bwana asifiwe. Twana o twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu na warutwo a Jesu magĩtũgiria, no Jesu akĩmakania nake akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Let the children come to the Lord. Nĩ Jesu augire atĩ ciana ciũke kũrĩ we.
na nĩ wega tũkarehe ciana citũ thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha tũkamaruta kũmũmenya na kũmwĩtigĩra na kũmwĩhoka. And we are happy that the children are here with us. Nĩnjũĩ me midterm na nĩ marakena. Mnafurahia midterm? Mnafurahia sana? Wanafurahia. Na sasa Monday ikifika waende shule wasome kabisa. Wale wote kuna watoto wawalete. Karibieni, msiende mbali sana. Kuhĩrĩriai. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa ciana citũ, tondũ nĩ ciĩtĩkĩrĩte gũka nyũmba-inĩ yake, na toguo tũrathomerwo ũmũthĩ, twerwo ũhoro wa kũruta ciana njĩra ĩrĩa mangĩgerera na matikanora. Na ĩno nĩyo njĩra ĩmwe ya kũmarehe nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha makũre metigĩrĩte Ngai. So parents, let us be good examples kũu mĩciĩ-inĩ nĩgetha ciana citũ nacio cihote gũikara wega. Tũkũrũgama nĩgetha tuge wĩtĩkio. Tũkuga wĩtĩkio na tũkirĩte. Ĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire igu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Aciari tũrute ciana citũ kuga wĩtĩkio na Gĩkũyũ, tondũ nĩkĩo mother tongue. Mother tongue is very important. So parents, I continue saying, ciana citũ itiũĩ Gĩkũyũ. Nĩ either Athwaĩri kana Athũngũ. And we are having a big problem in the society. Macoka kũrĩa gĩcagi, cũcũ ta niĩ nĩ ndĩrastrain mũno, geria kwaria Gĩthũngũ na nĩkĩariganĩire. So please, let's know our language. Children, let's know our language. Mother tongue. Kei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani na gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ ũtũhete iheo, na nĩ ũheanaga iheo cia ciana nĩgetha tũgakũrerera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu Mwathani aya marehetwo nyũmba-inĩ yaku, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aciari arĩa moete ikinya makamaharĩrĩria Mwathani na makaruta ũhoro wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmahe ũũgĩ wa kũrera ciana ici nĩgetha Mwathani cikũre igwĩtigĩrĩte na ikwendete na ikũmenyete, tondũ ũratũririkania atĩ twaruta ciana citũ igũkũra irĩ njega, igũkũra ciĩna mĩthiĩre mĩega na itikauma kĩrĩra-inĩ gĩaku. Twagũthaitha mũno Mwathani ona kũu mĩciĩ-inĩ tũtuĩke good examples kũrĩ ciana citũ nĩgetha Mwathani ma-emulate gũkũmenya na gũkwĩhoka na makĩria gũgwĩtigĩra. Ĩtĩkĩra nĩ twagũthaitha. Rĩu Mwathani ciana ici twacirekeria moko-inĩ maku, twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, makiumagara na magĩcogoka magitĩra Mwathani, magĩthiĩ macukuru Mwathani ũmahe ũũgĩ wa mwanya nĩgetha mahote ku-excel ona kũrĩ Ngai mathomo mao. Rĩu Mwathani tũkamagitĩra na thakame yaku, tũkauga aya nĩ mamũranĩtio na maũndũ marĩa tũraigua na tũrona ma ũhoro wa ndawa cia kũrebia, no rĩu na waganu mũingĩ tũrona Mwathani, nĩ twacekiwa ciana ici na twamahitha rungu rwa thakame yaku nĩgetha ũcigitĩre na ũcimenyerere, makũre makũmenyete na makwendete na magwĩtigĩrĩte. Twamahoera ũmahe ũũgĩ waku ũraumanĩte na njĩra ya gũgwĩtigĩra nĩgetha mahote gũkũrana maũndũ ona gũthura gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ihinda rĩrĩ kwĩna a lot of peer pressure na influence ya maũndũ Mwathani. Nĩ twamahitha thakame-inĩ yaku, twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao. Mabataro marĩa mangĩkorwo menamo Mwathani, heana kũrĩ aciari aya nĩgetha mahote kũrera ciana ici na njĩra yagĩrĩire. Na warutani ao Mwathani kũu macukuru-inĩ ona gũkũ Mwathani kanitha-inĩ, twamahoera ũũgĩ wa mwanya wa kũhota gũtwarana na ciana ici Mwathani ihinda rĩrĩ iritũ nĩgetha Mwathani mamarute njĩra ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa aya na twamahitha thakame-inĩ yaku na twauga aya nĩ arathime na twahoya ũguo nĩ tondũ wa Jesũ Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. You are blessed. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ ya gũthomerwo mathomo maitũ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma
twanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ secretary. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen, amen. Jina ni Esther Kibara na nihonokete kiroko kiega. Yesu Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Umuthi ni nie secretary na ni nie ngumuthomera marundu maria twina mo muthenya wa umuthi. Abere nyambe njoe kanya gaka kumwelcome inyuothe service ino itu ya Gikuyu na handu-ini ha mutungatiri witu na handu-ini ha athuri a kanitha. Msikie mmekaribishwa katika hiki kikao. Mlifanya uamuzi wa busara. Haha niho Ngai ekwendete mukorwo muri muthenya wa umuthi na ihinda ta riri ni tondu kuri na undu abangite inyue murathimwo githomo-ini giki. Ngai aturathime tugithie na mbere kunyitanira. Njoke njurie kana turi na ageni. Ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi. Mugeni wina ithue muthenya hinde yake ya mbere guthoma na ithue. Tuko na mugeni? Twina mugeni haha. Kwaya itu tukaribisheni mugeni wetu. Washukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Asante sana mgeni wetu wa pande hii. Asha hapo pale. Asante sana mgeni wetu, karibu sana. Umuthi githomo kio muthi kiratongorio ni Christian Education na ni miaka 133. Christian Education at 133 years ni miaka meige na nituragoca Ngai ni tondu wa arutani and the Christian Education team ni gukorwo mari part ya wira uria urutitwo kahinda-ini kau kanene. Ari mahinda maya ndirenda kwambiriria na report yao on the behalf of the patron uria wagia na undu na gwambirira na introduce the office na ni ngumoria marugame ofisi ya Christian Education. Aya Chiarede Jude Waigwa, tumpigie makofi. Vice Chiarede Los Bijile hayuko pamoja na sisi. Secretary Rachel Kuria ya huyo, mpigie makofi. Vice Secretary Alice Kashao, hata yeye hayuko pamoja na sisi, na Treasurer Amos Kimani. Hiyo niyo team ya Christian Education aria maratongoria mwaka uyu. Agwambirira na ripoti yao ngimithoma handu-ini ha patroni wao. Christian Education Committee ni mahotete gwika maundu kadhaa mwaka-ini uyu wa 2023-2024. Wa mbere, hindi iria kuri na rite of passage every year ni makoragwo mena program ya girl child ya mentorship na makoragwo manyitanĩire na gikundi kia Women's Guild. Koguo iyo ni activity imwe iria mahotete gukorwo magika kugia na mentorship for our girls. They also graduated class 8, aria marikirie class 8 last year. That class ni mamaheire Bibles
arĩa othe marathia form 1 walipata Biblia. Na ndigwĩciria kwĩ mwana ũtagĩire na Biblia yake arĩa marathiaga form 1. Nĩ wĩra mwega, tuapigie makofi. January nĩ mararĩ na gĩikaro kĩbangĩtwo nĩ Presbytery. Nĩ marĩ na gĩikaro na gĩatongoragio nĩ Reverend Kabuba, na maragĩrĩria o ũrĩa mangĩhota gũthondeka gĩkundi gĩkĩ gĩa Christian education. We know Reverend Kabuba nĩwe patron wa Thika High, na he is very passionate na ũhoro wa Christian education. Koguo nĩ marĩ na gĩikaro na magĩkĩarĩrĩria ũrĩa mangĩthondeka gĩkundi gĩa Christian Education Committee so that they can become better. Ũndũ ũcio ũngĩ, wiki-inĩ ĩno ya Christian Education nĩ mararĩ na gĩko gĩa tha. Marathiĩ Kalifarifi Primary School, maraikara na ciana na maragĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na maragĩa na ihinda rĩa kũrĩanĩra hamwe. Mararanĩria nao na maramahe ũhoro wa thimũ yao ĩrĩa ĩraria ũhoro wa retrace, retell and rekindle. Na ciana irakenera ũhoro ũcio na maracokia ngatho kũrĩ kanitha ũyũ wa TTC. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ marahotire support Nedeni project na mara support the cyclist arĩa marathiũrũrũkaga gwĩcia nĩ tũramonaga. They were marking the Christian education at 133. At every kilometer the cyclist nĩ maraheagwo ciringi 133. The journey ĩrarĩ in phases, na ĩmwe ĩrambĩrĩirie, it was Chogoria, Tumutumu, Kikuyu, and I think they were starting at St. Andrews. Ĩyo ĩngĩ nĩ Kaboi, Genda, Githunguri, St. Andrews, Kibwezi. Those are the missionary routes. Koguo nĩ marasupportire ũndũ ũcio na gũsupport the cyclists. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ marabanga appreciate grade 6 during the holiday arĩa marajoinire junior secondary school. Koguo Christian education nĩ mararuta wĩra mwega. Ngai witũ amarathime na thiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Na tuona arutani na nĩ kuma angĩ during the English service. Tutikimahũrĩre rũĩ. The other announcements iria twĩ nacio from evangelism nĩ maratũririkania atĩ every Monday nĩ makoragwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ from 5:30 p.m. to 6:30 p.m. Na mahoya macio makoragwo marĩ open. No tũke ithuothe tondũ nĩ hĩndĩ ya mahoya. Nĩ makoragwo na mahoya mangĩ, kana nĩ gũkoragwo na mahoya mangĩ Sunday, every Sunday kuma thaa 1 kĩroko nginya thaa 1:45 minutes. They are also inviting us for a kesha ĩrĩa gakorwo kuo mweri 15 wa ĩrĩ, na gakorwo a half kesha. From the Women's Guild desk, nĩ maratũririkania atĩ mahoya marĩa makoragwo kuo every Friday no marathiĩ na mbere, na mahoya ma Friday 8th magatongorio nĩ district ya Ebenezer na Mugumo-inĩ Central. From Mugumo-inĩ West District nĩ mararirikanio kana nĩ mara-inform atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũthiĩ gũcerera kana kũgĩa ngwatanĩro na family ya Grace Jaga arĩa marucĩte brother yao. Megũcemania kuo 6:30 for fellowship. Mathiko magakorwo Kangarĩ mũthenya wa ĩtatũ. Kwaya nao nĩ maratũririkania they need more members. Nĩ tũrona ũrĩa marĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo we wĩ gifted na kĩheo kĩa ũini
na ũngĩkorwo nginya ndũramenya mũgambo waku manjĩrire atĩ nĩ monagia mũndũ mũgambo wake nĩ ũrĩkũ. So you can join them nĩgetha tũgoce Ngai kũhĩtũkĩra nyĩmbo. Macemanagia mũthenya wa Sunday, every Sunday after second service. Next Sunday, first service ĩgatongorio nĩ Goshen district, second service ĩgatongorio nĩ Baraka district. Tucoke tũmũririkanie atĩ no tũrendia calendars cia 2024 na diaries. Gĩthiĩ harĩa he Asha, icio ciothe nĩ ũgũcikora hau. Last but not the least, ũmũthĩ twĩna mũgeni ũrĩa ũkĩte kũheana kiugo, na nĩ tũrenda welcome Mrs. Kimemia, our speaker for today. Karibu sana katika TTC. Ngai witũ akũhũthĩre kũringana na ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Nĩnũmĩrĩire first service na ndona Ngai agĩtũrathima kũhĩtũkĩra ndungata yake. So Ngai akũrathime o nawe, harĩa tũkũrathimirwo o nawe Ngai atuĩke wa gũkũrathima. Thank you so much. Nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Ngai amũrathime. Mathomo maitũ ma mũthenya kuma rĩa mbere rĩ kuma gũcokerithia maathani, tũgũthomerwo nĩ Evelyn Mũigai, na rĩo rĩa kerĩ rĩ kuma atũmwo nĩ Zipora Wanjikũ. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Evelyn, na nĩ niĩ ngũmũthomera ithomo rĩa mbere kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 32 kuma kamũhari kemwe nginya kamũhari ga 12. Nĩ ngũthoma. Atĩrĩrĩ, inyuĩ matũ mairũ, ta tegai matũ ndĩmũhe ũhoro. O nawe thĩ-rĩ, ta thikĩrĩria wĩigue ndeto cia kanua gakwa. Ũrutani ũrĩa ngũrutana ũrĩtataga o ta mbura, nacio ciugo iria nguga igũtuĩka o ta irera rĩiyũrĩte thĩ, ona ituĩke o ta rũcicio rũkĩihũgia nyeki ya mũmerano, ona ta mbura nene ĩkiurĩra mathangũ gĩthaka-inĩ. Nĩ gũkorwo nĩ kũheana ngũheana ũhoro wa rĩtwa rĩa Jehova. Inyuĩ na inyuĩ-rĩ, gocai Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũnene wake. We ũcio wĩtagwo rwaro rwa ihiga-rĩ, wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ mwagĩrĩru kũna kũna. Nĩ gũkorwo mĩthiĩre yake yothe nĩ ya kĩhoto, nake nĩwe Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku ũtarĩ ũũru. Na ningĩ-rĩ, nĩ wa ma ona wa kĩhoto. Nĩ mũthũkĩtie mbere yake na tio ciana ciake, nĩ ũndũ nĩ mwaganire, nĩo rũciaro rũremu rũĩ wogomu. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ aya akĩĩgu na mũkaga ũũgĩ, githĩ mũhera ũrĩa mũcũngĩte Jehova nĩguo ũcio? Githĩ tiwe thoguo ũrĩa wakũmbire? Nĩwe wakũmbire ona agĩtũma ũikare wĩhandĩte wega. Ta ririkana matukũ marĩa mathirire tene. Wĩcirie ũhoro wa mĩaka ĩrĩa yatũrĩtwo nĩ njiarwa nyingĩ cia tene. Ta hoya thoguo ũhoro, nake nĩegũkuonia. Ona athuri anyu nao nĩmegũkwĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũcio we igũrũ mũno
agayanirie ndũrĩrĩ mabũrũri macio, ona rĩrĩa amũranirie ciana cia andũ-rĩ, nĩatuire mĩhaka ya ndũrĩrĩ. Aririkanie ũrĩa ciana cia Isiraeli ikaigana igĩtarwo. Nĩgũkorwo andũ a Jehova nĩo igai rĩake, nake Jakire amwĩgwatĩre atuĩke wake. Nĩ kuona amuonire kũndũ werũ-inĩ mũtheri, o kũndũ kũrĩa gũtarĩ ũrĩa gũtariĩ tiga o werũ mũtheri ũgabangwo nĩ nyamũ. Nake akĩmũrigicĩria ona akĩmũikaria wega, na akĩmũmenyerera o ta arĩa kĩũma gĩake kĩa ritho. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa nderi yarahũraga tũcui twayo nyũmba-inĩ yayo thĩiniĩ, ona ĩkabatabata igũrũ rĩatuo, o ũguo noguo Jehova atambũrũkĩtie mathagu make, akĩmoya, akĩmakua amairigĩre igũrũ rĩamo. Jehova wiki nowe wamũtongoririe, na gũtiarĩ ngai ya kũngĩ yarĩ hamwe nake. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩ kuma Atũmwo 7 kuma 44 kinya 55. Na niĩ ngũthoma njĩtagwo Wanjikũ wa Mbũgua na ndĩ mũhonoku. Kũu werũ-inĩ, rekei twanjie gũthoma. Kũu werũ-inĩ maithe maitũ marĩ na hema ĩrĩa yetagwo gĩikaro kĩa ũira, o ta ũrĩa ũcio warĩirie Musa athanĩte atĩ amĩthondekete ĩhanaine na mũhianĩre ũrĩa onetio. 45. Na hema ĩyo nĩyo maithe maitũ marĩkia gũtigĩrwo yo, macokire makĩmĩkua me hamwe na Joshua hĩndĩ ĩrĩa menyitĩire bũrũri wa ndũrĩrĩ iria Ngai arũtũrũrire ciehere mbere ya maithe maitũ, makĩmĩtonyia kuo, nayo ĩgĩikara kũu kinya matukũ ma Daudi. Nake Daudi agĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, akĩhoya atĩ etĩkĩrio kuonera Ngai wa Jakubu gĩikaro. 47. Hĩndĩ ĩyo Solomoni wamwakĩire nyũmba. Hĩndĩ nĩ Solomoni wamwakĩire nyũmba. 45. No rĩrĩ ũrĩa we wĩ igũrũ mũno ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ, o ta ũrĩa mũnabii oigĩte ũũ. 49. Igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki, nayo thĩ nĩyo gĩturwa gĩakwa kĩa magũrũ. Mũgakĩnjakĩra nyũmba ĩtariĩ atĩa? Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Kana nĩ ha hangĩtuĩka hakwa ha kũhurũka? 50. Githĩ guoko gwakwa ti kuo kuombire indo icio ciothe? Andũ aya aremu mũno, o inyuĩ mũikaraga ta andũ mataruĩte ũhoro-inĩ wa ũrĩa mũregaga kũigua na ngoro cianyu, ona matũ manyu-rĩ, matirĩ hingo matarĩreganaga na Roho Mũtheru, na ta ũrĩa maithe manyu mekaga, no taguo na inyuĩ mwĩkaga. 52. Nĩ mũnabii ũrĩkũ maithe manyu matakĩigana kũnyarira na makĩũraga arĩa marathire o mbere ũhoro wa gũka kwa ũrĩa mũthingu? O ũcio inyuĩ mũtuĩkĩte rĩu amũneani na amũragithia.
53 o inyuĩ mwamũkĩire watho o ta ũrĩa wathanĩtwo nĩ araika mũgĩkĩaga kũũmenyerera. 54 na rĩrĩa makĩiguire maũndũ macio magĩitwo nĩ marakara magĩkĩharagania magego, nowe Stefano nĩakorirwo aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru agĩcũthĩrĩria igũrũ akĩona riri wa Ngai na Jesũ arũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mwathani agocwo. Rĩu nĩrĩo rĩithoma rĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ rwĩmbo rwa kũkaribisha mũhunjia kiugo gĩaku Ngai. Praise team. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani na twahingũra ngoro citũ mĩaraho ũyũ ũmũthĩ nĩgetha warĩrie maroho maitũ ũrĩa wendo waku ũtariĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ, na nĩgetha tũwĩke tũkũrehithĩrio riri na gĩtĩo. Thagathaga ngoro citũ nĩgetha kiugo gĩaku gĩtũtherie na kĩrute wĩra ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta, kũmomora mĩthingi yanakwo ĩtagĩrĩire na gwaka wĩra ũrĩa ũrĩ wa ma. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Amen. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Rahab wa Kĩmemia. Ndĩ mũhonoku nĩ nenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. I have a story to tell ya thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte na Mwathani, na nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tha anjiguĩrĩire ndĩ mwana mũnini, na niĩ ndĩ mũira atĩ Ngai ahonokanagia na agatũũria.
ndungataga na kanitha wa P.C.E.A hamwe na muthuri wakwa nĩ mũtungatĩri, na gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai nĩ atũtugĩte no tugi wa ciana, na ngĩũka nĩ mandũmire na ngeithi cia mũkĩrei. Amen. Nĩ tondũ wa mahinda ngwenda thiĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ kiugo kĩa mwanya niĩ hakwa mwene rĩrĩa ndaheirwo mwaliko, and it is important gũtĩa committee ya education nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũka nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai hamwe. Na rĩrĩa ndĩrathagumagia kiugo gĩkĩ niĩ nĩ kĩranenegeragira gĩkanenehera mũno, tondũ nĩ kiugo kĩa mwanya. Ciugo ici tutaũrĩtwo na Gĩkũyũ iria rĩ theme retrace the journey, retell the story and rekindle the fire. Rĩrĩa niĩ ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, I was looking at kana ndĩraroraga mũndũ ũrĩa wahithirio kĩo nĩ Ngai, no nginya akorwo harĩ thabarĩ marathiaga mũno na Mwathani nĩgetha akorwo nĩ ekũheana ndũmĩrĩri ĩno ĩtũkinyĩrĩre, especially kanitha wa P.C.E.A. Na kwĩ maũndũ mwanya mwanya marangegagia ngĩrora na thutha ngĩthoma tũndũ tũigana ũna twa kanitha. I must profess that ona niĩ ndĩ beneficiary. One of my trainings ndĩciĩkĩire college ya Thogoto, that is a P.C.E.A institution. No wega kũ-mention, apart from gũtungata, ndĩ mwarimũ, and by the grace of God ndĩ a counselor, mutarani, by the grace of God. Na nĩ mutarani mũhe rũtha nĩ thirikari ya Kenya, tondũ in the recent past they have wanted to streamline things, and therefore I am a registered counselor by the grace of God. Na rĩrĩa ndĩraroragĩra kiugo gĩkĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno niĩ hakwa mwene hoete Mwathani andeithie. Musa nĩwe ũraina, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Musa, kiugo gĩkĩ tũrathoma nĩ rwĩmbo rwa Musa, na nĩ rwĩmbo rwa Musa akĩina thutha wa gũtwara ciana cia Isiraeli akamaruta Misiri, magoka werũ-inĩ, magoka Ngai atwarithanĩtie nao na njĩra ya mwanya mũno. Rĩu Musa nĩwe ũraina, na ambire kuga gĩtegei matũ, gũtega matũ. Tũtegaga matũ nĩgetha tũheo ũhoro, na nĩguo Musa akĩambĩrĩria rwĩmbo rwake arauga na njĩra ya Gĩkũyũ, onaguo nĩ ũhoro ũcio nĩ ũrauma wega mũno. Ngwenda kũthoma mũhari wa gatatũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ngũmenyithania ũhoro wĩgiĩ rĩtwa rĩa Jehova. Heanai ũhoro wĩgiĩ ũnene wa Ngai witũ. Rwĩmbo rũrĩa araina akauga nĩ ngũmenyithania ũhoro wĩgiĩ rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũretwo tũtege matũ nĩgetha tũhote kũrora na thutha, na tũrarora na thutha nĩ tondũ wa kĩ? Tũrarora na thutha nĩgetha
tuone mawiko ma Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Noguo nĩguo Musa ekaga hĩndĩ ĩyo ainaga rwĩmbo rũrũ. Arĩ na ariũ a ithe witũ, Musa athiĩte agatũngana na Firaũni. Ngai akamũmia ngoro na akera Musa, nĩ niĩ ndĩreka ũguo. Akang'athĩrio nĩ Firaũni ona atũmĩtwo nĩ Ngai. Ngai ageka maũndũ, maĩ magatuĩka thakame, gũkaihũra ciũra. Ngai agĩka maũndũ marĩ ma gũtua andũ nda. Koguo Musa ararora na thutha, akona wĩhokeku wa Ngai. Akauga atĩrĩrĩ, ndaigua ũhoro ũcio wĩ wa mwanya mũno, nĩ gũkorwo nĩ ngũmenyithania ũhoro wĩgiĩ rĩĩtwa rĩa Jehova. We ndiũĩ ũmũthĩ ũngĩrwo warie maũndũ ũngĩmenyithania ũhoro wao. Thikũ ici andũ mararia ũhoro wa andũ arĩa moyaine nao, na waga kũmenyerera ũkerwo you need to know people. Know people. Ndiũĩ kana nĩ ũthiĩte handũ ũkerwo ũguo. Know people. Ũmenye andũ. Ya gũikara oro ũguo. Atĩ Kenya ĩno tũrĩ menya mũndũ. I came with a different story. Niĩ ndinoka kũmemenyithia andũ, tondũ ingĩtuĩrio mũno na no ndiũĩ aingĩ. Njũkire tũmenyithanie ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ. Ngai ũrĩa wahotanĩire ciana cia Isiraeli, maikarĩte mĩnyamaro-inĩ mĩaka 400. Rĩĩtwa rĩu nĩrĩo twĩtĩtwo tũmenyithanie ũhoro warĩo. Ngai mũnene, Ngai ũringaga ciama, koguo no tũmũmenyithanie arĩ Ngai wa ciama. Bwana asifiwe sana. Tũkire gwĩtana, na rĩtana rĩrĩa tũretwo ũmũthĩ nĩ Ngai, nĩ rĩa kũmenyithania ũhoro wa rĩĩtwa rĩake. Hallelujah. Rũcinĩ twĩririkanirie ũhoro wa ngwatanĩro ya tukutendereza. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa East African Revival will agree with me. Andũ a P.C.E.A, andũ a Anglican, the mainstream churches. Kwĩ hĩndĩ Ngai amaumĩrĩire na njĩra ya mwanya mũno. We are saying as a Church of Christ now, we are in the dispensation, kana twĩ kĩmera kĩa ũriũkio wa Ngai. Na ũguo nĩguo gĩkire mahinda ma mĩaka ĩthiĩte na kũu thutha. Na arĩ na ariũ a ithe witũ makĩgomana, macereirwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru, magĩthathaiya Ngai. Rĩu gũkũ nĩ taũni, no tũngĩthiĩ makanitha ma icagi-inĩ ona gwitũ kũrĩa ndungataga, twatũngana vestry, athuri acio a tene twahoya tũkauga atĩa? Nĩ tũgũkũgoca. We inyuĩ mũtiri akuo atĩ nĩ tũkũgoca mũikarĩte ũguo tiguo magocaga. We are retracing what they did, brethren. Mwathani agocwo mũno. Nĩ tũgũkũgoca we Jesu, Jesu ga tũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia meya ndakũgoca Jesu Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtũũro-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata wakwa nĩ tũgũkũgoca we Jesu, Jesu
thakame yoyakuereragia meya ndakugoca Jesu Mwathani. We are retracing it. Makigomana makaumirirwo ni Ngai, na nikio mutharaina ni tondu ni kwari mahinda mari maritu akiona uteithio wa Ngai. Riu arauga ni njukite kumenyithania uhoro wa ritwa ria Ngai. Ari na aria ithe witu Ngai aratwita tumenyithania uhoro wa ritwa ria Ngai ucio tuturaga twaragia uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Kuri andu maramenyithanania uhoro wa aniko yake, tall uncle, big brother. But God is calling us. Ngai ni aratwita tumenyithanie uhoro wa ritwa riake. Tondu rihana atia? Heanai uhoro wigie unene wa Ngai witu. Unene wa Ngai wonekire akimakura ukombo-ini. Unene wa Ngai ukioneka mari weru-ini mabatairio ni kuria akiheana mana. Mari weru-ini gutari mai ma kunyua akiheana mai ma kunyua makiuma ihiga-ini. Hallelujah. Ritwa ria Ngai witu, unene wake thuci maumite thutha na iria itune. Ngai agithondeka njira unene wa ritwa ria Ngai. Ngai uthondekaga njira nginya iria-ini. Riu nirio ritana riria twina rio rucini rwa umuthi. Ari na aria ithe witu kurora thutha na guka kahora kahora tukiroraga uria Ngai ekite miturire-ini itu. Ndirenda woe ndagika imwe taririkana uria urahana miaka ta igana uguo ta 10 tumite maingi toya kabisa gaku miaka 10 mithiru. All of us will agree netha itukinyiriire. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mwathoma rugano rwa Christian education marathiaga na maithikiri. There are cyclists who are doing it. Kuma Thogoto, guthie Kaboi, guthie Geda, guthie Tomotomo, St. Andrews. Makienda kuririkana kuria kanitha umite. Omothe no mukene muki-identifywo na atungatĩri ega mena nathie na ma-V8 gĩtiguo mũndũ wanyu athiaga mũithikiri. No gathiaga mũithikiri. No kũrĩ we wathire naki na mũithikiri. Inyuĩ mũgaikara kanitha hana ũũ, no ũguo tiguo kwari. Na nĩkĩo tũretwo tũraheo mwariko nĩ Ngai wa gũcoka na thutha, to remember, to retrace, tumĩte kũ. Arĩ na aria ithe witũ ũhoro ũyũ twaragia ũhoro waguo umĩte kũ. Ũhoro ũyũ wakuĩrĩirwo nĩ Stefano makĩrũgama mategwĩtigĩra makĩaria ũhoro wa Ngai ũcio. Bible ya Gĩkũyũ ĩna ũhoro mũthaka mũno. Yakwa nĩ irora. Nĩwe rwaro rwa ihiga na mawĩra make nĩ makinyanĩru. We nĩ rwaro rwa ihiga. We ũngĩmwĩta atĩa? Mutha amwĩtire rwaro rwa ihiga, mũruti wĩra mũkinyanĩru. We rĩ
ukumwita atia muthiete nake atia ungeria horo wake atia umwe na njira iriku. This is what we are retracing. No tunyitetwo ni mutugo moru na tinie ndagua guo. We ta ruta haria hau gatiriri metwo atia eka tuthie matikaugerenie ndate muhunjia amurehire guku ciamani atucinurite ndure na hindi ya Stefano noguo maugire kiugo kia Ngai kiugite magitukuyana makiria magego ni kuigua uru tondu horo wa ma ni warehirwo kurio. He handu hau gatiriri verse 5 akoragwo ari muthingu na murungiriru. Ucio niwe turaria horo wake. Oneo mekite maundu moru. Onea sorry ne education Sunday koguo no mukiarie please tukianirie nari tondu cukuru andu murutwo akiageria uguo makaniria twanirie. Onea idue wana siwe sana. He is talking about us. Oneo mekite maundu moru oti ciana ciake nio mereherereire thina ni ruciaro rwogomu na ni roho ngicanu. Oneo merehereirie thina ari na aria ithe witu turatura mahinda andu maregire kwaria uhoro wa Ngai. Tungitungana nawe tauni ngwire mwathani agocwo ukamenyagira ati kanitha guku mwathani agocwo moyo ithe witu ni kwega. Habari yako mzuri, Bwana asifiwe. Ukamba ugeciria kana ni ugucokia tondu tutirenda kwaria uhoro wake. Auga atiriri nao ti ciana ciao ti ciana ciake nao nio merehereirie mathina ari na ithe witu tukirega kwaria uhoro wake tukirehereria mathina tukirega kutambura maundu maria ekite. Ndakuria anga mwathani ni arakurathimire. In fact my brother akoragwo treasury katiguo tureka ari na ithe witu kwagia kaundu kega we are according it to men. I came to invite us into a place ya kuririkana atene Ngai twaria horo wa ritwa ria Ngai uria wikite maundu na mwari wa ithe witu thina ucio wa mwiri ni uramuhatikite no Ngai niekite wega tukongera. In fact personal doctor wake niwe ukoragwo munene muno thi. So tugithengia Ngai uhoro-ini wa maundu maria mega maroneka na nikio kiugo kia Ngai nikiratwita kuririkana kumenyithania uhoro wa ritwa riake na mawiko maria ekite. We smart mwari wa ithe witu, that is my weakness. That is your weakness. Weakness yaku ni guthakara. I came to tell you no. It was God at work. Ngai ewira-ini ukahana uguo. Utarakihana goguo wakiri muru. Gukiri hindi urari muhunyuku na tukona no Ngai akuiguira tha na ni turona no tutirenda kuga ni tha itukinyireire. Ari na aria ithe witu invitation ya Ngai ni akwaria uhoro wa uria ekite wakorwo ni ahonanitie. He is lover. Ngai muhonania wako kwanyu mutiratuthora na ngundi tiga kwira andu. In fact nie ndamenyire muikanirio wakwa na muthe niyo praise yake na nie yakwa
tukaga kuona mawiko ma Ngai ma gutuhe thayu. Tenie ne menyete survival. Ne survival skills. It is not survival skills. It was God at work. Hallelujah. Tokire kurora uria Ngai ekite atia gwaku mwari. Abia kwaria horo ucio retelling. Okukanyire muruta wira. Bwana sibiwe. Kamweke ka wira. Ta riu heo wira chairman. No muhe wira. Tuge ati riu ni Sunday juge Doka Festire muhe wira. Ni muheanaga wira. Kia hiyo kana. We killed testimonies. In the book of Acts 7. Kwale na hema ya wira. Gitungano kia wira. Andu makaraha uria Ngai ekite. Goko gitungano giki hema ya wira. Yaigagwo the 10 commandments. Yarugame mathani mari wira. Ati ciana cia Israeli ni ciaiguanite na Ngai uria meguikarania. Koguo ni makuaga hema ya wira. Ithuĩ hema itũ ya wira yathire kũ? Arĩ na ariĩ ithe witũ. Nĩ ndamũhe mweke. Kwĩna mũndũ wĩna wĩra na nĩ ngwatanĩro. Gũtirĩ na mũndũ wĩna wĩra. Mũtongoria koria rĩngĩ rĩa gatatũ. Gũtirĩ. No nĩ andũ metĩkĩtie Ngai. No thĩinĩ wao gũtirĩ hema ya wĩra. Gũtirĩ maũndũ ma mawĩko ma Ngai mangiuga ũrĩa Ngai amekĩire. Retell the story. Ĩrai andũ ũrĩa Ngai ekĩte nĩgetha mamwĩtĩkie. Arĩ na ariũ ithe witũ nĩ twarahũke twĩre andũ Ngai nĩ arahonania rĩrĩa ahonania. Twĩre andũ Ngai nĩ aheanaga rĩrĩa atũhe. Bwana asifiwe sana. Na kĩu nĩkuo tũcindĩirwo nĩ ndini iria ingĩ. Moka haha manjĩria kwaria maũndũ ũkonio ũrĩa mareka ũgetĩkia ũgathiĩ. No ithuĩ Akristo Paulo akiuga ndigũconoka nĩ tondũ wa injiri ĩrĩa njaragia ũhoro wayo. Ũconokete maita maigana kwĩra andũ Ngai nĩ agwĩkĩte wega ũkamera ũhoro wa mũndũ. Ati tiga baba mũgũnda mũnene. In fact tutinangĩirio mũndũ ĩkata ithatũ ũguo. Ona irĩtu gwitũ matirĩ na ka problem. Nĩ tutirĩ na problem twĩnayo. Mwĩnayo tondũ Ngai atwĩtĩte tũririkananie ũhoro wa mawĩko make. Tarora ũcio ũngĩ. Mũrore mugwetere kaundu kamwe wikĩirwo. Ta rĩu ũkũigua mambia kuga ndingiuga nĩ personal nĩ private. Nĩ private. The doings of the Lord. Mawĩko ma Ngai tũkĩmatua private. Koguo tũtingĩra andũ Ngai aringĩte kĩama. He handũ twauga nĩ tondũ nĩ Ngai we wiki wamarutire ti Ngai ingĩ. Thĩna witũ ũmũthĩ nĩ tondũ kũrĩ kũndũ kũngĩ tũthiaga. Koguo tũtingĩhota kwaria with confidence. We are not very sure who did what for us. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga tũnyũmba. Nĩ mũrĩ mũigua tũnyũmba? Mũtirĩ mwatũigua githĩ tiguo? Gũkũ kwanyu mũtiũĩ tũnyũmba. Tũnyũmba nĩ kũndũ andũ mathiaga makĩenda atĩ nĩ arenda ta rĩu akorwo nĩ ũrenda kũneneha ũgathiĩ kũndũ ũgekwo ũndũ ũkĩonenehe. Ũgacoka ũgoka Sunday kanitha ũkaruta sadaka. Atĩ kwĩna kĩama. Kĩu ti kĩama.
Israeli marerwo kiugo kia Ngai kiauga gutiare ngai ingi yahuthikite ni Ngai ucio wika ucio wa tene na tene. Guoko gwake nikuo kwahuthikite gutiare hinya wa ngai ng'eni. Umuthi andu mathiete kwi ngai ng'eni koguo matioe no wekire atia. Gitungano kia uira ari na ariu ithe witu na ni kurikia ndirarikia. Mundu wetwo Stefano ameta andu a ngoro nyumu, Steve naked people, andu ngoro ciao itariithitio na koguo matingĩigua mugambo wa Ngai tondu ngoro ciao ni nyumu. Turatura mahinda ma muthemba ucio, mahinda ngoro cia andu ciumitio na koguo matingĩona Ngai akiruta wĩra. Monaga hinya wa icoka ciao no mandĩko mararia ũhoro wa Ngai warutĩte wĩra. Twĩtigagĩra kũruta wĩra tondu tarĩ reke make guess Can I make a guess? Tarĩu ndaruta wĩra wa mbere rĩu no akĩigua ũrĩa twĩganĩire nĩguo niambia kwĩgana. Twauga we are retracing so that we can retell. Tutirenda nigetha tukire. We are retracing the doings of God nigetha twarie ũhoro wacio tucirahe nigetha atĩo. Mwathani agocwo mũno. Nĩ ũmũteithĩtie, nĩ ũrutĩte ũira wa wĩhokeku wake, ũraka gwaku ũrera andũ. In fact tiga nĩ kwĩna facility ĩretwo mũgĩnji, nĩ mũgĩnji hau Ngai ndarĩ ho. Handũ ha kwaria ũhoro wa Ngai ũraheanire mweke wa mortgage. Bwana atuhurumie. Ngai arotũiguĩra tha tũrere mĩtũrĩre itũ. Ũhikanĩtie mĩaka igana kana ũkahikio na ndũtetwo. Maũndũ macio tũtiramaria. Tũteithie Ngai. His invitation in this education week nĩ atĩ nĩ mũgũturĩci maũndũ mũrore na thutha tũrore ũrĩa Ngai ekĩte, twarie ũhoro wa maũndũ macio tũcoke twĩke ta Daudi ahotwo nĩ mawĩko ma Ngai. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, akiuga nĩ ekwenda gwakĩra Ngai hekalu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte. Akĩrwo ti wĩra gwaka. He handed it over. Akĩnengererio ũhoro ũcio mũriũ. Ũraneana kĩ? Ciana ciaku cinete kĩ? Cingĩaria ũhoro wa Ngai ũrĩkũ? Kana ciũĩ ũhoro wa Aniko na Guka? Tall men, prominent. Who do they know about? No neanĩte kũrĩ rũciaro rwaku. Ũmanengerete ũ? Ũmanengerete kĩ? Daudi anengerire Solomoni Ngai na Ngai agĩka wega. Stefano matigwo nĩ Mwathani amanengererio ũhoro. Maandĩko marauga aiyũirwo nĩ Roho Mũtheru, ona marega ũhoro ũrĩa meraga, akĩona gatũrũme ka Ngai karũgamĩte. Haleluya. Were ũraneana kĩ? Nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega Mwathi, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega Mwathi.
kuonia nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, Mwathi, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, Mwathi, ndĩna thayũ, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, Mwathi, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, Mwathi, mwĩra tagwĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, Mwathi, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, Mwathi, mwĩre wega nĩ agwĩkĩte wega, hallelujah, rekazaranaya wega, Mwathi, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũnjĩkĩte wega, hallelujah, hallelujah, esharararabo, hallelujah, hallelujah, glory, resharanamayandilibuli, rekazatayariya serenayandiribu kasaranaya, nĩ ithuĩ wĩkĩte wega, nĩ ithuĩ wĩkĩte wega, Mwathi, resharararabo, eriazeket, resharanamayanderererea, nĩ ithuĩ wĩkĩte wega, nĩ ithuĩ wĩkĩte wega, ithuĩ wĩkĩte wega, hallelujah, receive all the glory, nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, we retrace it, twacoka na thutha nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, ui nĩ ũtwĩkĩte wega, tũrekere Mwathani tondũ watwĩka wega, tugaga nĩ andũ meka, nĩ tũracorire, nĩ tũĩ andũ, tũrekere twagũthaitha, tũrekere Ngai tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, tũiguĩre tha tondũ wauga tũtirĩ ciana ciaku, tondũ watwĩka wega tũtiugaga nĩwe wĩtwĩkĩte, tũcokererie kwĩ we mwene. Our allegiance to you, Lord, that we shall remember. Ithuĩ nĩ tũkũririkana Mwathani, na tũgũikara nginya na ciana citũ thĩ, tũciĩre tũciĩre ũrĩa waneka,
tũcirute ũrĩa ũngĩka. Tawa ũyũ ndũkanahorere moko-inĩ maitũ. Oh, hallelujah. Shana. Tũiguĩre tha Ngai. Ona mwaki no tũgwakia. Tũkiuga ũrĩa wĩkaga. Tũkĩhara rĩĩtwa rĩaku Ngai. Thĩraga andũ ũrĩa ĩkagĩrwo nĩ thĩ. No ciana cia ũthamaki ikerigwo na ikaigua guoya. Tũkũiga thĩ guoya ta nguo ndembũkangu. Rĩu twamũkĩre hinya wa Ngai wa gũthiĩ tũkiugaga, wa gũthiĩ tũkĩganaga ũhoro wa ũhotani na hinya wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, mawĩra-inĩ maitũ, bamĩrĩ-inĩ citũ, ona wĩtĩkio-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũteithie Ngai, nĩtwakũhoya. Tũiguĩre tha Mwathani. We yield to you, Lord. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũkira rĩngĩ. Tũgũthiĩ rĩu tũkiugaga. Tũtigũkira ona ũrĩa ũtonaga gĩtumumu nĩkĩaregire gũkira. Tũtigũkira rĩngĩ. Jesũ mũrũ wa Daudi nĩũtwĩkĩte wega. Tũtingĩkira rĩngĩ. Nĩtũkwanĩrĩra hema ya ũira tĩ nayo rĩu, na nĩtũkũruta ũira wa ũhoti waku Ngai. Tũteithie rĩĩtwa rĩaku kũrĩ ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrogocwo Ngai, ũrokumio tene na tene. Nĩtwagwĩtĩkia nĩ ũiguĩte na nĩ ũgũtũhotithia kũiga guoya thĩ na gũgũtĩithia ta ciana ciaku, ta Stefano tũiyũirwo nĩ Roho Mũtheru, tũtegwĩtigĩra na gũkua nĩ ũndũ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrogocwo Ngai na ũkumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega Mwathi. Nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega Mwathi. Praise the Lord. We just want to appreciate the word of God and also want to give anyone who would wish mũndũ kũhonoka and tiendaga kũrĩkia service. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũheana muoyo waku nĩgetha ũheanage rũgano o ta ũguo Moses eraga ciana cia Isiraeli. No kau nĩ kanya gaku. If you are there, you would want to commit your life to Jesus Christ, that's the best way you can retell and rekindle. Ngano ici ciothe tũheanaga nĩ njega, no ngano iria njega nĩ kũheana ũrĩa Ngai agwĩkĩire, tondũ ũguo nĩguo Ngai ekwenda. These are the things we say temporal, no kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũheanaga nĩ gĩa gũtũra hĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani agocwo. So if you are there, kana wĩ hau, this is your chance. Angĩkorwo hatirĩ, nĩ tũkũria Elder Kamau atũtware hau hangĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũhũrĩre Ngai rũhĩ rũngĩ rwega. Nĩ ũndũ wa kiugo gĩake kĩrĩa ahũthĩra ndungata yake
na njĩra ya hinya ũguo gũtũkinyĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo atĩ ti hinya witũ, ti kĩo gitũ, ti ũũgĩ witũ, no nĩ hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kũũria deacons moke mabange harĩa tũkũhũthĩra, na tũgĩka ũguo arĩa mena gĩcunjĩ kĩa 10 moke haha mbere nĩgetha tũgĩcokie kũrĩ Ngai tondũ nĩ kĩa Ngai. Wenye wako na fungu la 10 arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũndũire witũ ta kanitha ũyũ gũka haha mbere tũgaturia maru mbere ya Ngai, tũkamũcokeria ngatho na irathimo ciake, na tũkaneana gĩcunjĩ kĩu wĩra-inĩ wake. Na ithuĩ aya angĩ tũrũgame na igũrũ. Amen. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmire gũkĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na watũririkania gũka nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha Ngai ithe witũ ũtwarĩrie na mũgambo waku Mwathani. Na nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũrehire gũkũ na nĩ woka werehe Ngai na watwarĩria na njĩra nene ũguo. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ watũririkania atĩ Mwathani kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo ona ithuĩ enyewe tũrĩ aku Ngai. Mwathani atĩ mĩgũnda ĩrĩa tũkoragwo nayo tũthiaga tũkarĩma tũkona cia kũrĩa Mwathani atĩ nĩwe ũtũheaga. Mawĩra marĩa tũrokaga o rũcinĩ Ngai atĩ nĩwe ũtũheaga, ona nĩwe ũtũheaga ũhoti wa kũmaruta, wa kũũruta Ngai, na nowe ũtũheaga Mwathani maciaro kuma mawĩra-inĩ mau. Nĩ twagũcokeria ngatho atĩ ona mabiacara marĩa ũtũhete Mwathani tũrutaga Ngai atĩ nĩwe ũtũhete. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai na twagũtĩĩa na twakwambararia. Nĩ wega tondũ mawĩra-inĩ mau tũrutaga o mũthenya Mwathani tũtiumaga moko matheri, nĩ tuonaga irathimo ciaku. Nĩ ũtũheaga mbeca Ngai wa matu-inĩ kuma biacara-inĩ citũ tũkona baida. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ ũndũ wa magetha marĩa tũrutaga mĩgũnda-inĩ itũ, ona mĩcara mĩega ĩrĩa tuonaga kũrĩa twandĩkĩtwo. Nĩ twagũcokeria ngatho. No torĩa werire Mutha mwĩkĩrĩma-inĩ nake thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii 27 mũhari wa 30 atĩ gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa magetha kuma mĩgũnda-inĩ itũ, me mbegũ kana me matunda, nĩ gĩaku Ngai. Ithuĩ nĩ twathĩkĩra kiugo kĩu na twakũrehera gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 Mwathani kĩa iria ciothe ũtũhete Ngai wa matu-inĩ. Rĩu Baba mwega twagĩkĩrehe nyũmba-inĩ yaku, hekarũ-inĩ yaku, na twagũthaitha ũkĩamũkĩre Mwathani. No torĩa twĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 3:10 atĩ tũrehe icunjĩ cia 10 nyũmba-inĩ yaku, atĩ nawe Mwathani tũkũgerie na nĩ tũkuona ũgĩtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, na nĩ tũkuona ũgĩtũrathima na irathimo nyingĩ, na nĩ tũkuona ũgĩtũkũmĩra tũgunyũ tũrĩa tũrĩaga irio citũ. Mwathani twakũhoya ũrohingia kiugo gĩaku Mwathani, na tondũ wĩ mwĩhokeku, na tondũ wĩ Ngai wa ma, na tondũ ndũhana mũndũ ũrĩa ũcenjagia na mahinda, gĩtĩkĩre Ngai ũrathime ciana ici ciaku ici ciathĩkĩra kiugo gĩaku na ciarehe gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa irio cihete mbere yaku Mwathani. Ũngĩroke marathima gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia kĩrathime, ũkĩambararie na ũgĩtheremie Mwathani, na nĩgetha gĩtuĩke ũguni mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩo gĩkĩ gĩa 10 marehe kĩrokũria ũthamaki waku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Asanti. Ngai amũrathime. Tũgĩkĩre harĩa thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩa, tũcoke tũkĩre tũrehe mũhothi, twĩkĩra mũhothi kabũ-inĩ ici citũ, na tũtongorio na worship nĩ our praise team.
gutire ngai ũngĩ tawe we kumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkageria thoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra Tiga kuga ũrĩ mwega Tiga kuga wĩ Ngai Arĩa mothe ũnjĩkĩire Baba Tikariganĩrwo na rĩ Tiga kuga ũrĩ mwega Tiga kuga wĩ Ngai Arĩa mothe ũnjĩkĩire Baba Tikariganĩrwo na rĩ Tiga kuga ũrĩ mwega Tiga kuga ũrĩ Ngai Arĩa mothe ũnjĩkĩire Baba Tikariganĩrwo na rĩ Kei tũhoe no twagũcokeria ngatho o rĩngĩ Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ ũrĩa tũtugĩte naguo nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa irathimo iria tũrathimĩte nacio wiki ĩyo yothe kuma rĩrĩa twĩrĩga haha mũthenya wa Sunday nĩ twagũcokeria ngatho arĩa matambũrũkia nao mekĩra mĩhothi yao Mwathani thĩinĩ wa gĩkabũ gĩkĩ kana arĩa matũma kũgerera paybill itũ Mwathani twagũcokeria ngatho na twakũhoya onao ũmarathime Mwathani reke wiki ĩno tũrambĩrĩria irathimo ciaku imoime thutha na itũranie hamwe nao rathima wĩra wa mĩgũnda yao rathima mabiacara mao Mwathani rathima ona kũrĩa mandĩkĩtwo mawĩra na nĩgetha ũmambararie Ngai wa matu-inĩ kũrĩ na angĩ matanahota kũruta na maima na wendo Ngai tondũ rĩngĩ matiuma na gĩa kũruta Mwathani onao makinyĩrie wega waku na ũtugi waku na nĩgetha tũgĩũka rĩngĩ nyũmba-inĩ yaku o mũndũ agatambũrũkia guoko Ngai na nĩgetha agũcokerie ngatho na mũkĩre kĩrathimo gĩaku Ngai gĩkorwo hamwe na ithuĩ rĩu Ngai wa matu-inĩ na tũkĩcoka kũinũka naguo mũhothi ũyũ tũgĩtiga nyũmba-inĩ yaku Mwathani reke ũkũrie ũthamaki waku nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku ũkĩinũkanie na ithuĩ ũtũhe wiki njega Ngai wa matu-inĩ ũtũmenyerere na ũtũgitĩre ũrathime biacara citũ na maũndũ maitũ mothe kinya rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai no tũgagũcokeria ngatho na tũgũtĩe tũgĩkenerera ũtugi waku nĩ ihoya ritũ kũrĩ we Ngai rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen. Mwathani agocwo rĩu nĩ twakinya ihinda rĩa gũtwara Bible vestry tongoretio nĩ rwĩmbo rwa kiugo gĩaku Ngai praise team na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Margaret wa Ngarĩ Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku na gĩkundi gĩtagwo Christian Education. Amen. Kai tũrũgame na igũrũ tũinanie nĩ ngwenda Ngai ũmenya nĩ ngenaga mũno nĩwe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe.